As we speak today, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, has no single security officer around him. She's alone. Thikũ inyanya hĩtũku mũthĩ wa Mashujaa Day, munini wa President mũhagũre Rigathi wa Gachagua nĩ akindĩrire ũgitĩri wake gũkorwo eheretio nĩ thirikari, akomete thibitarĩ-inĩ mwena wa Karen kũrĩa amũkagĩra ũrigiti thutha wake kũrwara hĩndĩ ya kũiguo gwa thitango ciake nĩ mbunge ya Senate. I want the people of Kenya to know that as I go home today, I have no security, and it's good that they know. And if anything happens to me or my family, President William Ruto must be held to account. Kuma ehera ritho-inĩ rĩa mũingĩ kiumia gĩa tarĩki 20, Rigathi aracokire kuoneka mũingĩ-inĩ arĩ igoti-inĩ kũrũmĩrĩra macira make, ona gũtuĩka mũthenya wa kiumia nĩrĩa aronekire na arangĩri kuma hagũrwo rĩrĩa arekinyĩtie kanitha-inĩ wa ACK Cathedral kaunti-inĩ ya Kiambu, agĩkinya kũu na ngari icio igĩrĩ iria acokeretio kũnyitanĩra na etĩkia a kanitha ũcio. Ceceni ya Inooro TV nĩ tuithanĩtie atĩ Gachagua rĩu arĩ na maabitha ana tu a gĩkĩro kĩa GSU arĩa acokeirio kũmũgitĩra, erĩ marĩ a mũciĩ gwake mwena wa Karen na erĩ a kumagaraga nake. Ũũ nĩ kũringana na maabitha ngathĩ cia igũrũ rũhonge-inĩ rwa borithi, ona gũtuĩka seneta wa kaunti ya Kiambu Karũngũ wa Thang'wa na ũrĩa nĩ mũthiriti mũnene wa Gachagua nĩ ekĩrĩte mũkonde ndeto ĩno kũgerera rũrenda rwake rwa Facebook. Through a court order, Rigathi Gachagua is deputy president. Why doesn't he have cars? Why doesn't he have security? Why has his office been made dysfunctional? Kĩũria gĩa kana nĩ egũcokeria amwe a maabitha arĩa mararutaga wĩra rungu rwake na arĩa rĩu matũmĩtwo rũtha rwa kĩa hinya thutha wake gũcokerio ũgitĩri ũcio no kĩriga, o rĩrĩ erũmĩte kĩnia atĩ nĩwe mũnini wa president ũrĩa ũrĩ kuo agĩthiĩ na mbere kũrũĩrĩra gĩturwa kĩu igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.